Thabarĩ yake ta mũnini wa president yanjirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi, kũrĩa ehĩtithirio ta mũnini wa president. I, Kithure Kindiki. Kũhĩtithio gwake gwokire thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. So help me God. Nĩ gĩturwa kĩahanire ta kĩa mwethaga tondũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ ũmwe wa arĩa mendekithagio nĩ mbatoni ya Kenya Kwanza gũtuĩka mũnini wa president. Nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku wobici-inĩ ya mũnini wa president, Profesa Kindiki akĩoneka gũtwarana wega na mũnene wake President Ruto, mũgarũ na ũrĩa president akararanagia na mũnini wake wa hau kabere Rigathĩ Gachagua, rĩmwe ngarari icio ikeyumĩria kĩng'ang'a-inĩ. Ni noma si noma? Ni fire si fire? President onekete taiganĩire na Profesa Kindiki harĩ ũruti wa wĩra, akiuga nĩ mũndũ ehokete wĩra-inĩ. If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Ngwatanĩro yao nĩ mũgarũ na ũrĩa William Ruto ahanaga arĩ ta mũnini wa president rungu rwa thirikari ya President Kenyatta, mũno makĩria itĩna rĩa kerĩ rĩrĩa mokanĩrĩire mũingĩ-inĩ. William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩgeria kwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. I am very proud that I have a deputy who understands government. Kĩbarũa kĩrĩa kĩnene mũnini wa president akoretwo nakĩo nĩ kũgeria gũcokia gĩcigo gĩa kĩrĩma thirikari-inĩ gĩkĩhana ta kĩahurunjũkire thutha wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president wa hau kabere. Kĩbarũa gĩa kerĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kũrutithania wĩra wega na President Ruto ta mũnini wake, no mwena ũngĩ akĩbanga ũteti wake ũndũ ategũkuruhana na president na kuoneka ta aramwagĩra gĩtĩo. Kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia kĩbarũa kĩu, Profesa Kindiki akoretwo agĩcemania na mũingĩ matũũra-inĩ na atongoria a kĩrĩma ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na Gachagua ũrĩa nake akoretwo akĩingĩrĩra thirikari-inĩ na kũgĩa na mĩcemanio gwake mũciĩ wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri. Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi, walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta. Thutha wa Gachagua gwakĩrĩria na mĩcemanio wa Munyoro, nake Profesa Kindiki akĩgayania mĩcemanio yake gatagatĩ ka mũciĩ wa Karen Nairobi na itũũra rĩa Irũndũ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa aumĩte, akĩhũthĩra mweke ũcio gũcokanĩrĩria ateti na mwena wa thirikari na kũng'ethanĩra na mũng'ethanĩro. Kama siku ile ulikuwa na crown ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza. Lakini saa hii crown imeanguka, ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana, hapana. Makĩria ya ũguo nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka matũũra-inĩ kũhũra njeki ikundi itiganĩte cia wonjoria, kĩhumo gĩa kĩgĩna kĩrĩa akoretwo akĩheana gĩgĩkĩrĩrwo nganja rĩrĩa akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ njĩra ya gũkĩria biacara nini matũũra-inĩ. Hatuwezi kutumia vijana wetu ati kwa sababu kura imekaribia ndio unawatafuta, hata hujawasaidia, miaka 5 imeisha, kampeni imefika, unawapatia reflector ya shilingi 20. Kĩbarũa kĩa mũthia kĩnene kĩrĩa akoretwo nakĩo nĩ gũkorwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma Raila Odinga, agĩtereba mĩhang'o ĩyo anyitanĩire na mũrũ wa nyina na Raila nĩwe Oburu Oginga. Nĩ kĩbarũa kĩmũheithĩtie ngumo bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩnene, mĩhang'o ya kũhurũkia Odinga ĩgĩterebwo na njĩra nyoroku, ona gũtuĩka nĩ kwagĩire na ngahĩha kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa mũingĩ warĩ na mweke wa kuona mwĩrĩ wa Odinga. Igũrũ rĩa maya mothe, mũteti ũrĩ thirikari-inĩ athukagio na ũritũ wake wa kura. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana Profesa Kindiki nĩ ekũhota gũcokia gĩcigo gĩa kĩrĩma thirikari-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire, na kana President Ruto no amwĩhoke gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũng'ethanĩra na mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua, ũrĩa nake ũrugũrĩtie kĩama gĩake kĩa DCP na kuga nĩ arebanga na atongoria a mũng'ethanĩro gũkeheria President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia thĩ ya mĩaka 2 gĩtabanio wa gweterera nĩ kuona ũrĩa Profesa Kindiki ekũbanga ndama ciake nĩguo ũteti wake ndũkanahuke angĩkaga kwamũrwo rĩngĩ ta mũnini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.